no wega. Yes. Ni wega tondu riri. Ni hindi da supportaga Chelsea. No ni ndatigire. No ingikora muvira ukihurwo ri ni supportaga uria wina guo. Manyita. Atunyo ga supportira wa mutunya. Atunyo ga supportira wega atia. Mutunya. Timu ria ingiria tukaithanagia na moko. Mashabiki yao. Maotana. Kamera ni twageria. Kwa no, for some time now I'm a very big fan of Man City. No, ni ngoretwo ngĩigua ciugo nyingĩ mũno ciĩgiĩ gũkorwo support Man City. Thĩna wayo nĩkĩ? Atĩ supportagwo nĩ atumia mũno. Ati shabiki ya Man City. Ati shabiki aingĩ nĩ atumia. Nĩguo njiguaga. No ni wewe werĩkũ? O we Arsenal. Nĩ gũkua mũrakua. Ota kiambiriria oya gwatarie oya gatwika ogethira marathira kurigana na gikonyo no ngiguaga ati Arsenal ina makiria ma miaka 40 matari moya gikombe ati aka matari mahotanga EPL. Yes. Mini ona muthoni ri she must be very poor in judgment. Agikorwo agiciarwo ndako agikorwo Arsenal ndete gikombe ukisupport andu acio atia we we ko wa Mishoboroni Mombatha ungire Kaburi tondu ungire wa Mackenzie koe wa kuria kiria ri Chakahora ri ungiathire tene ungiathire no igua ati amendeire we rangi no amenya no ndakwirire ndakwirire atumia ni fani tondu muthoni ni mutumia ndakwirire no ugure Range Rover ya green. Your neighbor agure Pro Box ya blue mukagwa tule aragihora Pro Box ya blue nawe athiaga na Range Rover ya green athia na Range Rover ya green riu muthoni ri yagwete ekirathine kiu Arsenal imukurire na makiria miaka 15 itari wa gikombe ageturanira na yake 25 no anyita na no ara support Arsenal ndirakionio na nyamu wa gweta ati supportagwo ne kiria ni atumia niguo ngoretwo ngirwo nda post kindu social media ri ni ngoretwo ngirwo uguo na ndio gikuingirite aiko ni ra support ni ra post social media oro wa muvira ndio gutonyete muthuri kogwa niguo kiugo gigutonyete ri ndungiri guku